Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mĩkawa na ũgendi kaunti-inĩ ya Baringo maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩhingũre bũrũri nĩguo gũteithia kũrigĩrĩria hathara makĩria. Marauga mathĩna marĩa marehirwo nĩ mũtuthũko wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiga biacara ciao cia kurumana maugĩtwo maita na igĩrĩ nĩ mwaraho wa kĩguũ na maĩ kumana na kũihũra kwa njũĩ na maria gĩcigo-inĩ kĩu. We have also some schools which are so close here, like Lake Bogoria and primary school and Lake Bogoria girls. So we want to call upon the government of Kenya to just come in and assist, because this is beyond the county, it is beyond the locals. We cannot do anything at the moment. It is beyond us. Kũringana na onjoria aya na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa mĩkawa, mathiĩte hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 70 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku. We project at the same time now when they come, because of the circuit, that circuit now to operate, we project the revenue gradually rising up. We are seeing some slightly changes which has already happened because we start receiving the local tourists because of this slightly movement. Nyoni iria igucagĩrĩria ageni magathiĩ kwĩyonera ũthaka wa gĩcigo kĩu nĩ ithamĩte nĩ ũndũ wa mwaraho. Ũhingũri wa macukuru naguo ũkoretwo arĩ o ndereti hiũ ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku, cukuru ikĩbatarwo kũiga arutwo na mita 1.5 kuma ũmwe nginya mũrutwo ũngĩ, na ũrĩa arutwo magacoka cukuru na matĩna. Lazima tuwe na hatari ya maambukizi ya jamii imeondolewa na kupunguzwa kwa kiasi kikubwa, na nchi imejiandaa kushughulikia uwezekano wowote wa kuongezeka kwa maambukizi ambayo inaweza kusababishwa na kufunguliwa. Arutwo, arutani na aruti a wĩra a macukuru mabatiĩ kwĩhumbĩra kanua na maniũrũ na mask, cukuru gũkorwo na maĩ ma kũigana kũgacĩrithia ũtheru, macini cia gũthima ũrugarĩ wa arutwo na ũhoti wa o cukuru gũtangĩkĩra arutwo kũngĩgĩa na ũmwe ũkũrwara. We need to have nurses and doctors deployed in the counties as part of the response in case we have a second surge from infections which will come from opening of the schools. Mabũrũri 6 thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩmo mahingũrĩte macukuru arĩ hamwe na Tunisia, Botswana na South Africa. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya UNICEF, no kuota ya cukuru ciothe cia Afrika irĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria ũtheru macukuru-inĩ. Itua rĩa mũthia rĩu rĩrĩ moko-inĩ ma thirikari gũtua mwerekera ũrĩa bũrũri ũkuoya nĩguo Akenya macokerere mawĩra mao matakũgwatania mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.